Ndo ya Korino tutinaga nyimbo na kwaya. Have you ever noted? Gikorino anga nego kaira. Gikorino ni kiagaga kamutaratara kega. Ithuĩ tutongoragio nĩ roho. Ithuĩ na ithuĩ nĩ ku worship. Ta rĩu nĩwona? No Gikorino gĩtirĩ worship. Nĩ kĩrĩ? Okay, nĩ kũringanaga kũrĩ Hosana. Okay, nĩ kũrĩ rĩrĩ. Gikorino nĩ ndũhio. Akorino Aisiraeli nĩ marĩ thibidi mũno. Their speed is very high. Ĩrĩ igũrũ mũno. No rĩu ithuĩ at least rĩmwe tũthiaga tũkahorera. Mũkaina ta rũrĩkũ hĩndĩ ya mwahorera? Ngai wothingu wa Iburaimu ithe witũ tondũ wa tha icio rĩu tondũ wa thakame ya Mũrungu athikĩrĩria ũthĩnjĩri ũrĩa tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakĩre weyana wakanu na mahĩtia thambia athere. Haleluya. Na nĩ kũrĩ andũ matainaga kĩndũ magambagambaga kũu thĩinĩ noga sound agoka rĩo kega. Rĩu nĩyo worship witũ rĩu. Nĩ gũkĩrĩ nyĩmbo ta icio. Nĩ kũrĩ nyĩmbo cia rĩrĩ nguga ũgocwo Ngai wakwa rĩu tũinaga ũtukũ rĩu gũgĩtukatuka ũgocwo tondũ mũthenya twana atĩ gũgĩtukatuka ũgocwo tondũ mũthenya watinda ũkĩndathima njohera tondũ wa Jesũ mehia ma mũthenya ũyũ rĩu tũgakĩina nĩ kaiganagwo nĩ andũ agima nĩ kandũ othe kara saudi twana acha nĩ kandũ othe njohera tondũ nĩ gwatukatuka na rĩu icio no otherwise ithuĩ kwaya atĩ ũkore kwaya atĩ aya bass maikare mwena ũyũ aya tena mũtigũtukana ngana ũcio wĩra ithuĩ tũtirutaga we kairwo harĩa ũgakaira Ngai nĩ akũigua ĩtaina rũmwe rwa Gikorino ngugĩre kũu thĩinĩ rĩu biũ tũkĩgwĩka tũrĩ Gikorino acha nĩ ũgũthũkia acha kũgugĩra wega kũgugĩra wega wendi gwĩtĩkagia harĩ Gikorino nguga Gĩicho Mwathani Chimiro Already utiga ndethahirie tene rĩ wakora rĩrĩa tũrikĩrĩte rĩ rĩu nginya nĩ ũraria na thiomi nginya kũndũ guothe rĩu nginya harĩ mũtumia ũngĩ na ndĩramuonire mtandao-inĩ agĩka introduction arĩ mwaria wa thiomi rĩu ndĩonire agĩka introduction na thiomi na andũ arĩa kareraga matiranyitaga kauga atĩrĩ we mũthuri wa Rinaĩ mũthuri wa Rinaĩ nĩ kuga atĩa na thiomi icio wekira ndĩrĩ ticha handũ nyoneka he mũndũ ũrarũgĩra uge atĩa na rĩu nĩ ngorinaya ndenda kũrina ũkwo nĩkĩo itakũheaga ndeto cia kanitha itũ tondũ nĩ ũmotokagia wambe ũmenye atĩrĩ by the way on a very serious note nĩ ũru kwaria na thiomi hatarĩ na mũndũ ũrataũra Bibilia nĩ ĩregete ona socially to wega ndũngĩgambaga ũguo na tũtiramenya nĩkĩ ũroiga na ithuĩ tũtiũĩ we ũhoe rũthiomi rũrĩa tũraigua ithuothe. That is why mwatukana Gĩkũyũ, Baruya, Gĩthii, Jaruo watu wakuhoywo rĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ nani atajitolea tuombee wazazi tugene mũcemanio wa thukuru wazazi nani atatuombea wanyita wayo mweke ndũngiuga atĩrĩrĩ na rĩu Jeicho tiga uga rũthiomi rũrĩa rwaigua nĩ andũ othe because kwaria rũrĩmĩ rwaku erĩ gatagata-inĩ ka andũ aingĩ mataraigua rũrĩmĩ rwaku rĩ no ta kwaria na neme icio ona Bibilia nĩ ĩregete by the way the Bible says ako hatarĩ na mũtaũri rĩ ndũkae kwaria na thiomi menye ta rĩu gwa PCA kũrĩa gũthoma aya by the way elder wa rĩrĩ wakwa mami nĩ araritaya ũrĩa wamuohire gĩtambaya gĩa kĩrĩa ya kanitha wa bithi Sunday twathomire kuo na nĩ ndarigirwo nĩ kĩ mandi woka ũrũkĩte na gacati gathaka ũguo gacati ũraruta na kuna gũthoma kanitha rĩu nĩ ũragĩthiĩte kanitha ũkarĩ kanitha kanitha-inĩ
Ũthiaga kanitha rĩrĩa kũrĩ ndĩa. Ũrĩ nyinaci kwakua thuburia rũcinĩ. Sande rũcinĩ oha gĩtambaya kĩa ngiru acoke akue kĩrũrĩ. Nĩ ũmenyaga kũndũ kũu kũrĩ ũndũ gũtariĩ. Nĩndarigirwo nĩkĩ warĩ mũcimati ũguo Sande. Kumbe kwarĩ ndĩa. Wabithie gũtiugagwo nyamũ icio. Thiomi. Wabithie Sheshe ni hakuhĩ nawe.